thingima na gokahiga kwa gatwarithagia ndege emwe kwemwe nginya America ugo nigo ndimahoyagira magatweka ona manene ha rohero wega rohero wega makofi mazuri madani agosho wakafura ni murata wakwa na ni ngoragwo kwa Inoro Inoro TV via Colorado itware mejera thiini wa tabarĩra ya njera-inĩ citũ na ngetha andũ arĩa morire tabarĩra ĩtagwo atĩa wathire kũ na andũ arĩa mena mawathe tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo njĩtagwo Simon Kibe God bless mwathani arogoco ngeithia yo andũ a mbici amen njĩtagwo Pastor Ann wa Lawrence na mitamboine ya Mwangaza TV tugacemania theini wa tabarĩra ĩtagwo utukufu ngakurehera aini a bũrũri wothe wa Kenya to gĩkũyũ-inĩ tu nginya kaunti iria ingĩ oho theini wa Mwangaza wa Neno FM tugacemania mũthenya wa Friday theini wa kĩgoco mheshimiwa karibu na tugacemania ona theini wa Kĩheo TV mũthenya wa Sunday ngoragwo kũrĩa Mwĩki kanitha wa CAC nĩkũhunjagia na nĩngũgĩtũmĩtwo polisi yakwa mũndũ ũgwĩtwo wa kabura na bamĩrĩ yaku nĩ my boss ũgwĩtwo Bishop Edward Mwai ũciamũkĩre hamwe na bamĩrĩ yake yothe o ũndũ ũmwe na kanitha wa Jesus Winner Ministry Ngai amũrathime na mwĩke wega ndĩrarĩ mũigi wa kĩrĩa mũhũrĩirwo hĩ nĩwe ũrarĩ kĩrecara witũ nĩ manda mwĩhoke kũhiũ mwathani arogocwo ngeithĩie ũguo mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ wona cihanda wega thaa inya nĩ mũthikagĩrĩria niĩ njĩtagwo baby thank you so much thengi mũno kanitha na nĩ thengi mũno wakabura wakabura nĩ mũrata wakwa mũno na niĩ ndĩna bata na ti rĩu arekĩra cati ĩyo mĩaka ĩyo mĩthiu mũno tũkĩkũra ona itanjĩtie gũthiĩ onea nĩ anyitĩrĩire mũno ona ndĩna bata nyandarwa akanjũkĩra na nĩ ndamenya ona niĩ ndiĩthiĩ wĩra tondũ mũrata na githĩ ndũgũtima kinya aiga nĩ ngũka kũmũnyitĩrĩra pole sana wakabura na mami wanyu ũhurũke ũhoro ende mũthenya wa jumatatũ tũcemanie mĩtambo-inĩ thaa inya nginya thaa mũgwanja thank you so much na ndikoragwo ndĩ wika yeah, asante sana andũ a Ngai mũrĩega pole kwĩ bamĩrĩ ya wakabura nĩ mũrata wakwa na inyuĩ mũkĩte kũmwamĩria Ngai amũrathime tagwo Kĩhenjo mahũrĩirwo hĩ andũ acio erĩ nĩ anyandarwa no ũkarigwo ũrĩa nĩ mwerũ nĩ mũirũ wathiire atĩa na marutaga wĩra ũmwe wathiire atĩa Black and Brown mwathani agocwo God is good and all the time garũrũkĩra ũrĩa mũriganĩtie mũgeithie mwĩre nĩ wagĩirio nĩ njogu wa Njoroge na Nyawĩra thengiũ mũno wa mbere nĩ nguoya mweke ũyũ kwĩra wa kabura na bamĩrĩ yothe Ngai witũ ahorerie ngoro ciao. Maitũ nĩ ndamũĩ na nĩ ndĩramũĩ tondũ wakabura nĩ andehete nginya gĩikaro gĩkĩ. Na nginya ndetĩtwo ndĩ mũgeni, arambĩ ya kanitha, tũmĩte Eldoret. Tũmire Eldoret rũcinĩ tũgĩũka nginya harambĩ ya kanitha na tũgĩtinda na maitũ hĩndĩ ĩyo ndokĩte. Kwoguo wakabura na bamĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ mwĩna ũritũ mũnene makĩria no Ngai witũ nĩ akũmũhoreria. Wa kere wa kabura nĩ mũrata wakwa wa kwĩmakĩria nĩ ngũririkana maũndũ-inĩ mothe nĩ tũnyitanagĩra